Ino cingĩma. Yes. Nĩ mũndũ wĩtagwo ũguo. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ arauga hena threat ya kũmũ annihilate kumana na biacara ĩrĩa arutaga. Ĩĩ. You see, he biacara cikoragwo hereditary. Yes. Cia gũtiganĩrwo. Ĩĩ. Ehe. And you know it takes a lot of divinity and hard work gũ sustain kĩndũ gĩa gũtigĩrwo. Ĩĩ. And our friends, the Indians and the Somalis, they do that very effectively. Ai cia hĩndĩ rĩ, they work quite well. Yes. Ĩĩ. And the House of Manji is from way back. No kuo hĩndĩ. Ĩĩ, ũkoraga kambuni yanjirio nĩ guka agĩtigĩra mũrũwe. Yes. Mũrũwe agĩthũkũma agĩkũra agĩtigĩra kĩhĩ gĩake. Yes. Nakĩo gĩkĩoerera. Nao marehaga ihĩĩ ciao hau. Ĩĩ. Cia ihĩĩ. Yes. Ĩĩ. Marĩ anini meke atĩa? Mamenye wĩra. Magĩe hands on. Ĩĩ. Ĩĩ. We mũrauga ithuĩ Agĩkũyũ rĩu tũtigaga citũ mũciĩ ikĩona DVD Ĩĩ. na gũthaka PS. Ĩĩ. Tũkanora ciene. Ĩĩ. Iria twandĩkĩte. That is true. Ĩĩ. Ikura, "Daddy, wifi imezima." That's the only thing they say, but they don't even know what you do. Yes. Na ti wega. Yes. Ĩĩ. Rĩu kĩmarĩ ithe rĩ nĩ arĩ actually one of the pioneers a area yao Ĩĩ. kũigaga petrol station. Ehe. Yes. Aha. Karĩa ka mbombo ici Igĩrĩ. ti kanene. Ĩĩ. Ĩĩ. Ka mbombo igĩrĩ. Ĩĩ. Na angĩ matigĩrwo nĩ akoretwo akĩramata ona gũtuĩka he handũ biacara ĩkinyaga ĩgatuĩka saturated. It is not moving in front Ĩĩ. and it is not moving. Backwards. Yes. Ĩĩ. It is stagnant. Ime stagnate hapo. Yes. It's just breaking even. Breaking even nĩ kuga ndĩrathondeka baita na ndĩrathiĩ hathara. Ĩĩ, hau- no, no, ĩ survival mode. Nĩ kũhora Nĩ kũhorania. Kũhorania mbia. Rĩu kĩrĩa ngĩmekaga rĩ, tondũ nake no mũcuri mũkũrũ, biacara ĩyo ti ya ira rĩ. Ĩĩ rĩ. We kĩrĩa ekaga hau rĩ, nĩ akorwo andĩkĩte andũ a kwao ta erĩ, atatũ a kwendia kĩ? Maguta. Maguta. Na mũno na customer ciake ikoragwo andũ a nduthi. Ĩĩ. Ĩĩ. Tondũ andũ a ngari nao gũtuĩkaga nĩ matuĩkire skeptical guoka betũrũ ici nene. Guoka multinationals. Multinationals ciagĩa footprint kũndũ kũu rĩ. They killed the little man. Yes, gũtuĩkaga maguta make rĩ, matimenyagwo. You cannot trace the stock. Matiũĩkaine wega kĩhumo. Yes. You know, the professional multinationals will tell you the batch ya maguta. Yes. And they have even standard and quality controls. Absolutely. Rĩu kwa ngĩma-rĩ, kũnyua nduthi cia rĩa Jomo merĩ, rĩa Jomo me Ĩĩ, merĩ. No ngĩma nake rĩu nĩ Bravo. Yes. Power so. Ĩna power saw. Na nĩ power saw nĩ kabũyũ. Yes. Ngĩma nake agĩtumaga magũrũ. Yes. Oh, ehe, nĩ atumaga magũrũ. Atindaga hau akĩrora maguta marathiĩ atĩa na gũtuma kĩ? Magũrũ. Yes. No njega. Ha magũrũ hatithiĩte ũru, no rĩu nĩ thutha ũyũ rĩ, mena ngucanio na mũtumia wake. Ĩĩ, tondũ mũtumia wake nĩ arega kũritaya. Mũtumia wa ngĩma. Ararĩ civil servant. Anengerwo kanyamũ gake ka the ka benefit rĩ. Agũtha 60 agĩkĩritaya. Yes. Agũthwo kanyamũ rĩ, ara ingest kĩndũ gĩtagwo boost capital thĩinĩ wa kĩnyuĩro kĩrĩkũ? Kĩnyuĩro gĩkĩ kĩa ona ngĩma. Yes. Aramba arekĩra kambro na tire center rĩ, ĩno ya ngĩma, tondũ no gũtheca, gũtirĩ ũndũ ũngĩ areka na gwĩkĩra iraka ciana thĩinĩ rĩ. Oh. Oh, ngĩma no gũtheca. Ĩĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Nothing technical. Yes. Mũtumia ara invest, aragũra nginya macini ĩno ya what do you call this thing you do when you the wheels are Wheel balancing. Wheel balancing na alignment. Yes. Nĩ agĩkĩhe riri mwerũ. Mwerũ, na nĩ alignment no mwaka hathondekwo wega nginya henjwo. Ĩĩ, hekĩrwo cĩndi, hekĩrwo macini, henjwo. Yes. So actually na biacara ĩyo ĩragĩire chief rĩu ona ti maguta mũno, like the tire center. The tire center rĩu nĩ ĩna kĩgucĩrĩrio. Kĩgucĩrĩrio kĩnene mũno. It is working. Yes. Nĩ koretwo ĩkĩruta wĩra the past few months na ĩgakũra in leaps and bounds. No rĩu nake ngĩmarĩ Ĩĩ rĩ. is alleging a plot by the wife and her relatives to colonize and do a hostile take over. Kuma reherwo mũtambo wa kĩrĩu wa gwĩka wheel balancing. Tondũ mũtumia nake nĩaugire atĩrĩrĩ, condition number one ya kũ ingest capital. Nĩ ambe aheo some rights cia kũ make decisions. Yes. Decision ya mbere arehe indo icio nĩ gũbuta arĩa othe mararĩha. Na no igua nĩ a mwena wa ũ? Wa Ngĩma. Wa Ngĩma. O ũguo harĩa andũ aratũmire mũciĩ. Arauga those are just lizards basking in the sun. They are idlers. Busy bodies. Idle sitting is not allowed. Aramatitimura na arandĩka andũ a kuma rĩu mwena wao. Albeit moka mena marata. Maratathi. Andũ moĩ ũhoro wa wheel balancing. Andũ mathomeire wĩra ũcio. Alignment. Na ũhoro wa magũrũ. Wa magũrũ. Na wĩra ũkoretwo ũgĩthiĩ wega mũno. No rĩu mũthuri ti Ngĩma-rĩ, he's reading the red flag. Yes. Arauga arenda gũthengio. Tondũ anake aya mandĩkĩtwo rĩ, nĩ maramũ discourage mũno kũtheca kũgũrũ. Mauga tekinoronjĩ ĩyo nĩ ĩhĩtũke nĩkĩ? Nĩ mahinda. Rĩ mena nginya macini rĩu ici cia gũkumutha kũgũrũ kĩrĩa kĩana thĩinĩ. Yes. Rĩu Ngĩma rĩ, he's finding himself very idle. No ngĩgakora handũ idle ndũratũmatũmwo kĩwĩra rĩ. You start reading the red alert. Be very worried. Yes. Rĩu nĩ athuretenete kuga mathabu mekwo. Tondũ biacara nĩ thondekete baida rĩ. Kĩrĩa mũtumia ingest as capital rĩ, acokerio na abue. Abae. Abae. Mũtumia arauga karothua. Maheni moru. Yes. Rĩu ũhoro ũcio nĩ ũkĩrehete warĩ mwarĩ. Nginya ũgaikarwo thĩ. Nĩ brother ya Ngĩma. Na brother mũkũrũ wa kũrĩa mũtumia ekĩte atĩa? Akiumĩte. Ĩ makĩarangi. No rĩu Ngĩma rĩ, ground ĩrĩa ararega gũcindi rĩ. Ngĩma the hardliner. He's a hardliner. Hardline stand. Wa mĩrũgamo mĩrũrũ. Yes. Koigio terwo. Arauga we nĩ arĩ tayari. Mũtumia amũtarĩre baida ĩrĩa angĩenda. Kwana tarĩ rũni aroete ũrĩa rũcokagio bengi na marĩhi make. Wanjoherera. No rĩu brother ici cierĩ tondũ nacio ũgĩkuona weta andũ ta acio rĩ, paramountly makoragwo magĩetha thayũ. Tondũ matingĩkorwo na gĩtũmi gĩa kũngĩrehe ndũgamano. They endeavor as much kũrehe a truth. Thayũ wĩke atĩa? Thayũ woneke. Makĩmwĩra we Ngĩma nĩ ũbatiĩ ũmenye rĩu nyina wa Wairĩma nĩ ta cia hũnda wake wa kambuni ĩno. Wa kambuni ĩno. Nĩwona ũrĩa ta Safaricom manjirie. Nĩ matiacokire magĩka nyamũ ĩtagwo IPO. Hĩndĩ ĩyo meruta IPO rĩ, arĩa magũrire share kũndũ kũu rĩ, nĩ mbeca ciao mekire atĩa? Maigĩrĩire. Maigĩrĩire. Koguo kambuni ĩyo ti ya mũndũ kĩũmbe, nĩ yao na ciaho. Cia hũnda. Koguo nawe biacara ĩno nĩ yaku na mũkaguo. Hapana. Nĩ ndarega. No rĩu Ngĩma arauga atĩrĩrĩ, cia mũka rĩ, nĩ ordinary shares. No ciake nĩ preference shares. You know the stockbrokers around Kinage Kama Mwaura will tell you there's a difference. Yeah, ordinary shares. Yes. Ordinary shares rĩ ta tũgũraga kwĩna initial public offers. Preference rĩ, mũndũ ũcio nĩ akoragwo na kali with some preferential right. Yes. Arauga we ena kĩhoto gĩa gũtitimũra mũndũ ũrĩkũ? Mũndũ ũyũ. Yes. After all, agaire kuma kũrĩ ithe. Arauga atĩrĩrĩ, this is very sentimental. Ndingĩkorwo ndĩraiga tũ harĩa ndatigĩirwo nĩ awa. Nĩ igai. Rĩrĩ nĩ igai. Na mũtumia ithe to waku. Na kabũrũ mwarĩ wa nyũkwa ũyũ nĩ ũyũ andĩkĩte andũ anyu. Kamũkĩrĩ na mũbango ũrĩkũ? He andũ aitũ nyandĩkĩte matarĩ marũa. Ndũrehe akwanyu athomu. Ambiria gĩtitimũra andũ arĩa ndandĩkĩte haha. Akiuga nĩ kariko cia gĩcagi itiũĩ wĩra. Rĩu arerwo arehea mwena wao. Yes. And he's very handicapped on that. Within that scope. Kwao maratathi nĩ maraga. Maratathi marĩa maroneka nĩ magĩbatithio. Mũtumia arauga wĩra ndũkũranwo ũguo andũ mambe maringithie maratathi metha-inĩ. Nĩ kũigĩrĩrwo maratathi nĩ arĩa acio mena maratathi ma gĩthomo twĩke atĩa? Tũmahe wĩra. Ngĩmarorai ko maratathi marĩa maingĩ rĩ nĩ ma department ĩtagwo registrar of birth. Akiũmba kũhatĩrĩre kacira-inĩ. Kũratuĩka evidence ĩrĩa aratĩmbwo hau ya kuga nĩ aratindĩkwo kuma biacara-inĩ yake rĩ, it's very circumstantial. Rĩhĩa kwanyu. Yes. Mena maratathi tũmahe wĩra. Na nĩ ararakara mũno tondũ kabũrũ rĩ buratha ya mũka rĩ nĩ onekane na mbũthĩ no mũrũ wa nyina ũyũ arehete haha rĩ nĩ araikarĩrwo kĩmbũthĩ. We nawe aria ũkiria ta kagege twathwo. Rũbiri ndwarie. Nĩ warie uge mũgambo ũiguĩke. Rĩrĩ maragĩthiĩ breaks. The mediation talks are taking occasional breaks. No andũ acio ngĩmathikĩrĩria o mena ihoto. Atĩrĩrĩ, mũkĩ nyũmba na thoni akwa. Ĩkaya waciarire. Kĩrĩa tũgwĩka nĩ tũkuga nayo nyũmba itũ ĩkĩrorwo ho matigagĩtuĩke nĩo makuoya mawĩra mothe. Naigua mawĩra marerwo na maratathi no wĩnamo. Nĩ tũkuga guoka mwena wa nyũmba itũ gũtigetio maratathi gwĩtio ndũ. Na nĩ ndakwĩraga wĩra ũcio wa gũthecaga magũrũ ndũgũtũra. Mũtumia arenda wĩra ũrutwo professionally. Yes. Rĩu ngĩma rĩ mena ica nyina rĩ they only have one bullet. Risasi imebaki ngapi? Moja. Risasi imebaki ngapi? Moja. They are threatening to sell the entire business. Yuna? Yuna no. Tũkũmĩenderia woria. Ona tũrĩtie mũno nĩ woria na karathinga. Because they don't have valid points. Pointi ciao nĩ cia kabanga. Pointi ciao nĩ cia kabanga. Na cirakauntwo. Makero ngĩma mũkaguo rĩ ekĩrire mbeca cigana? Nĩagĩkĩrie mirioni ĩmwe. No atĩrĩrĩ kuma ndĩmũhikia arĩte cigana? Okay, that's a very stupid point. Ndũngĩrehe argument ta ĩyo cira-inĩ ũyũ. Okay, that's a very silly. You are actually a representative of the intellectual poverty that is ravaging society. Na nĩ tũkũrumwo. You know, those are defeatist statements. Ndatarĩrwo thani. Ngĩma tũracirĩra biacara. Hana, nĩ mũrakania mũndũ mũtwe. Ti maũndũ ma thani na mũciĩ, macio nĩ manyu inyuerĩ. Hana. Haha tũracirĩra biacara mũthuri ti ngĩma. Mwarĩ wa nyũkwa ũkorwo atũire kwanyu korwo ndiamũhikirie rĩ, angĩrĩa mũharia e mabataro maingĩ mũno. Another defeatist. You know, that is equally nincompoopish. So, the preferential shareholder are under siege from the ordinary shareholder. Ah, 11:40.